Haleluya! Ngai agocwo na inĩrwo nĩ ciana na andũ agima, ũcio ũtũhete kanya ga kuonana twenyũrane mũgate wa muoyo umĩte mariko-inĩ ma Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgwĩciria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha Ngai nake agwĩkĩre ũrĩa atanyĩte gũgwĩkĩra. Bata witũ no tũmũnyotere. Kũnyota tu nĩho haitũ. Kũu kũngĩ gũtũnyotora na gũcemania na mabataro maitũ nĩ Mwathani. Ithoma kuma ibuku rĩa Isaia 44 kamũhari ga gatatũ. Isaia 44 verse 3. Nĩngũhe bũrũri ũrĩa mũnyotu maĩ, ndũme njũĩ itherere bũrũri ũrĩa mũũmũ. Nĩngaitĩrĩria ciana cianyu Roho wakwa, na njiarwa cianyu ndĩciikũrũkĩrie irathimo ciakwa. Kũrĩa kũnyotu kana mũndũ ũrĩa mũnyotu nĩagũitĩrĩrio kana nĩakũheo kana nĩagũkinyĩrio maĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na ningĩ mwene ũtugi, tũririkane na wega waku na tha ciaku nyingĩ, nĩgetha Ngai wa tene na tene ũtuonekere, ũtwarĩre, ũtũikũrũkĩre, na makĩria ũtũteithie gũkũnyotera, nĩgetha ũtũnyotore na maĩ ma muoyo. Ndũkĩigue ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wake Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Isaia arandĩkĩra ciana cia Isiraeli nĩgetha monererie ũrĩa Mwathani egũtwarana hamwe nao, ũrĩa maũndũ mao megũcenjia nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tu magĩrĩirwo nĩ gwĩka, kũmũnyotera, tondũ nĩ augĩte bũrũri ũrĩa mũnyotu. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo bũrũri no gĩtaũrwo mũndũ, mũndũ ũrĩa mũnyotu. Bata witũ kana kĩrĩa Mwathani areterera kuma kũrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kũmũnyotera, nĩ ithuĩ kũigua nĩ tũbatairio nĩwe, nĩ ithuĩ kũmũmatha, nĩ ithuĩ kũmũcaria, tondũ nĩ tũraigua atĩ nyota, tondũ nyota wake ndũngĩninwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. O ta ũrĩa nyota wa maĩ ũtangĩninwo nĩ cai kana soda kana ũcũrũ, whether nĩ fresh kana nĩ wa mũkio, Naguo nyota wa Mwathani ndũngĩninwo nĩ indo, ndũngĩninwo nĩ arata, ndũngĩninwo nĩ gũtherema, ndũngĩninwo nĩ gũthegea, hapana, no ũninirwo nĩ Mwathani. Koguo nĩ ũhoro very specific, nĩ ũhoro ũtangĩtukanio na ũngĩ kũmũnyotera. Nake akoiga atĩrĩrĩ, Mũndũ ũrĩa ũnyoteire-rĩ, kana bũrũri ũrĩa ũnyoteire, nĩngũũhe maĩ, nĩngũũitĩrĩria maĩ. Twanyotera Mwathani, nake nĩagũtũikũrũkĩra, nĩegũtũnyotora, nĩagũtuonekera. Tondũ tuonekerwo nĩ Ngai, maũndũ macio mothe magũkĩagĩrĩra. Twamũnyotera, agatũikũrũkĩra, agatuonekera, agatũnyotora. Tondũ nyota wake ndũngĩninwo nĩ kĩndũ kĩngĩ kana mũndũ ũngĩ. Ningĩ ũndũ wa kerĩ-rĩ, kũndũ kũrĩa kũmũ nĩegũtũma gũthererage. Ti rũĩ, tũrũĩ tũingĩ. Kũu kũmũ, kũu kũng'aru, kũu gũtangĩgereka ũrĩa kũhana-rĩ, nĩ Mwathani ũgũtũma. Environment ĩgũcenjia, maũndũ marĩa matũrigicĩirie megũcenjia tondũ wa kũmũnyotera. Twamũnyotera-rĩ, nake atũnyotora ona harĩa tũrĩ hakanyotoka, biacara ĩgaikara ĩ njigũ tondũ wa kũnyotorwo nĩ Mwathani, kĩhiko gĩgaikara kĩrĩ kĩerũ, gũtwarana na Mwathani gũgakorwo kwĩna umithio, ciana citũ igaikara imenyereirwo, environment, maũndũ marĩa matũrigicĩirie, mwaka ũyũ wa ithurano Gũkũ gwitũ Kenya tũgaikara tũkĩmenyaga bũrũri nĩ ũgũikara wega twanyotera Mwathani rĩ, bũrũri naguo nĩ ũkũnyotoka. Ateti nĩ mekũgũithagũithia ndigiri cia ũrugarĩ, maheni nĩ megũthira, ũhoro wa kũhinyĩrĩrio nĩ ũkwagwo, ũhoro wa ũkora na ũtunyani nĩ ũkũnyihanyiha tondũ Mwathani nĩ egũtuonekera. Twamũnyotera. Koguo ithuĩ ene, we haku na niĩ hakwa, o mũndũ rita rĩake tũnyotorwo, marĩa matũrigicĩirie kana kũrĩa tũikaraga o nakuo kũnyotorwo. Toguo wĩkĩ ciana citũ citĩrĩrio roho wake. In other words, presence yake, we mwene atwaranage hamwe nao, meciria make aikũrũkĩrie ciana citũ. Kaĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega atĩa? Atĩ arĩa tũteithagia, arĩa tũtwaranaga hamwe nao, nĩ magũikũrũkĩrio meciria ma Ngai. Ta hũra mbica Ngai ũrĩa watũmire kũgĩe maũndũ mothe gũtarĩ agĩikũrũkĩria mwana meciria make. Mwana agatherema, mwana agaikara wega, mwana akagĩa na ũgĩ, akagĩa na ũmenyo, wĩra wa moko make ũkarathimwo. Ih! Ngwĩre atĩa? Wanyotera Mwathani-rĩ, bũrũri ũnyotorwo, ciana ituĩke inspired, cikũrũkĩrio Roho wa Mwathani, mwĩcirĩrie wake na muonere wake wa maũndũ na mwĩkĩre makorwo me naguo. Ningĩ ũndũ wa kana-rĩ, njiarwa to ciana ici, to arĩa marĩgwĩtaga cũcũ na guka, to arĩa magagwĩtaga maitũ kana awa rĩa kerĩ, njiarwa ciaku ciothe itũre cikũrũkĩirwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ, kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori, kĩrĩa gĩkĩrĩte indo cia gũkũ thĩ, kĩrathimo gĩkĩ-rĩ, kĩrĩgĩaga hamwe na ciana na njiarwa ciaku. Kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa kũnyotera Mwathani, tondũ ndamũnyotera nĩngũnyotorwo. Bũrũri nĩ ũkũnyotorwo. Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime tondũ Ngai arĩ kuo, tondũ angĩkorwo roho wake wĩna ciana ciakwa-rĩ, it means my future kana rũciũ rwakwa nĩ rũgitĩre na nĩ rũmenyerere. Ningĩ ona rũciũ rwakwa-rĩ, nĩ rũrathime tondũ angĩkorwo njiarwa na njiarwa igũtũra irathimĩtwo-rĩ, kaba kũnyotera Mwathani, kaba kũmũmatha, kaba kũmũcaria, kaba kũmũhoya, kaba kũhoya kĩrĩra he Jehova, nĩgetha we mwene atuonekere, nĩgetha we mwene atũrathime, nĩgetha we mwene amenye rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ make, nĩgetha ithuĩ-rĩ, tũikarage tũrĩ andũ anyotore, tũkĩmenyaga bũrũri nĩ ũkwagĩra, tondũ nĩ nyoteire Mwathani na ngamatha ũthiũ wake, na tũgatwarana nake, nake akanjikũrũkĩra. Bũrũri wagĩre, ciana irathimwo, njiarwa ikinyĩrwo nĩ kĩrathimo. Nyotera Mwathani akũnyotore. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre gwĩkĩra nyota waku thĩinĩ witũ, nĩgetha twakũnyotera na twagũcaria, nawe Mwathani ũgatuonekera. Kĩrathimo gĩaku gĩgatũikũrũkĩra, ũgatũnyotora ngoro na meciria o na mwĩrĩ. Ngai wa tene na tene, tũrathime, tuonekere. O na thengiũ tondũ wa gũtũririkania, bũrũri na marĩa matũrigicĩirie nĩ mekũgacĩra na maikare wega, to ũguo wiki, o na ningĩ atĩ njiarwa na njiarwa igũkorwo irathimĩtwo nĩwe. Mwathani, ndũgĩtuonekere na ũtũrathime mwaka-inĩ ũyũ. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wake Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene hinya wothe arotũũra amwendete na amũhotorete wega wake. Ngai ũcio mwene ũtugi wothe arotũũra amũtugĩte na amũtanaheire nĩgetha mĩtũũrĩre yanyu ĩtũũre ĩ mĩrathime na ĩgacĩrĩte. Ningĩ Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũma mũgĩage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ, ũrogũtũũra ũikarĩtie gwĩciria kwanyu na kũmenya kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete kũna atĩ mwanyotera Mwathani no ekũmũrathima. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori kĩrotuĩka igai rĩanyu na gĩkinyĩre ciana cianyu o na njiarwa cianyu. Mwaikara mũnyoteire na mũnyotoretwo nĩ Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao, rĩu, ningĩ nginya tene o na tene. Amen. Nyota, ũnyotorwo. Ĩni.